Mama ko makiri marito muno tamacio wa gwetha makuria kware andu ndari irio twanjirie na news cia hutae moguo kwari ngano nyingi muno ni andu aria ki maundu maingi no akirikia kuwa ni atumia tondu ndu majitie kuhiuka mukoiga thirikari ino yego tukiria atumia kiwa koguo ni makumenya ni atumia ni ithuĩ magwika ati ni kiundu kirito muno na gikwenda ku investigate wega muno tondu oguo urona athigari kiuga no ko ni serial killer kana korwo ni ritual killing tondu matigiko ni atumia theri nio mekaga ati na mora gwitu undu umwe ni gutemagwo matemangitwo ni undu wa thithi muno na bururi u maundu tamacio magikika hindi turathi na maundu mangi magi siasa igakorwo undu ucio ugakorwo even worse for us gaitu turathime na tuteithie nĩgetha tukorwo tũte gũthiĩ through this undu rĩrĩa igwire wa ndakaria muno ni hiukagirwo rimwe undu rĩrĩa kuona hiũkĩirwo haha kana ũrĩa ikinyire mundu hiũkagirwo mbere ya andu ni kuona ati thirikari ona tumerite matikongerere magoti ni marongerie ciringi 7 hari ritemo ya veto Ruto ore twakwirite kavere hau wa tuthikiria ni uriria nyeki na ni andu akura marathire tigai gututua andu akigu ati no atutiniria ciringi no atuhura ciringi 7 extra turoige tutikwenda ti jenzi ya theri ni tugite maita maingi ni tutikwenda fuel level mieherie officially remove it today na ndugeterere muthenya ungi ndugeterere jenzi macoke bara ringi ni rwa ciringi cio 7 toguo ni gutua ni gututua ithuothe ng'ombe stop playing games with us. Okay, na nĩ tũgũka hau tũrie kana mũthuri ũyũ nĩ aragĩthikĩrĩria kana nĩ atĩa prof ũhana atĩa ni mwega aha na nĩ ngaro ni kuheaga kamweke ga kuruta kiria kiri ngoro na tondu ni mandikirwo ko tukahopunithio no tuguset ka agenda ikamiario ire gukorwo ku nikio rimwe wona tugikinyira tukari nigetha wiki uri guthiri tukorwo tukimenya ati he maundu ma gwiciria weekend yakwa irari njega ndambirie weekend yakwa Friday ngithii kundu gwitwo Gida Girls ndiramenya wiki mwana wakwa muranga no athia ku ni oge mugetirwo Gida Girls muri anake hata wewe kwinu yako hata koima ku you know twagitinda na education forum ya Muranga South na turakiani ikombe turona cukuru iragika turakiaria maingi muno megi uria githomo kingi produce value based leadership tondu thina uria twinaguo Kenya no institutions twina nyingi muno uti institution tutari nayo nigucia kuri bururi thiini wa the institutions nyingi gutukira kana ni anti corruption anti ethics anti that borithi twina mithemba ngetatu angena irorete na ku twina intelligence makiria igiri ya military itu twina uti kitu tutari ithui ta bururi kindu tutari ni values values ni sio igwiciria debate yo nira kiambiririe tugwithie na mbere acoka turari horo wa bursaries na muthuri ugwitwo senator Karunga wa Thang'wa Ndemu cokerie ngatho tondu ni anyitite baru uhoro tuturaga twaragi uhoro wa gwati twina bursary bururi uyu bursaries iria irarihwo ni thirikari 54 ona gucia Karunga ndaramenya gugu 54 tugitara 47 cia counties tondu gutire county ta inaki na ndio tutitarite cia CDF which are 290 ugigira 290 basari cia CDF kana wanyita ore turorete na thirikari nayo ina ciayo kahiri ndirandikite ira I listed them down uo basari cio the sigma jure they are coming into billions of shillings ugu no tote kuriha githomo gitu without bursaries na gutari na kilo tungimachina mwiriku icio
na budget irehetwo githomo na githomo nikio one of the key issues turakiaririo rocio riu muthenya wa Saturday kiroko na ndathire kundu gwitagwo Pioneer School tongoragio ni muthuri gwitwo chairman Munga Peter Munga nowe chairman wa Equity for a long time na kuturagithi kwari horo wa role of private education private schools mwena wegie ku promote githomo na turona private schools nacio ni undu ciina kamweke ga gwika tu maundu ni reka maundu maingi muno taru kuno marambiririe artificial intelligence courses in certificate forms which kuiga Kenyans handu hangi na magacoka makoragwo na training ya pilots na driving and so on so tukiuga focus yakwa wiki ino yari githomo ndirari siasa yes thank you na ni wira mwega muno makiria ni tondu kiu nikio turabatara muno ni tondu wa matuko mokite na nikio giatukinyia hakwi emergency tondu ni maheirwo githomo ni moi wake makina Uhuru wa Kenyatta yes thank you leke tugire maundu ni maria maya mangi mathiete riu maya ma siasa mayo tanenda kwaririria thiini wa weekend marakanire gwakana muthiriti Alex Mwathi ni twambiririe na kuria mwena wa Bakasi as far as kwina theories nyingi togo turakeirwo ni mundu wa kuria kwa DCI ten lige akuredo marakirigwo tukinyite hati ati no turogote miri na makonia at that level tari takataka cithiite cigateo thiino wa kware no ni miri ya andu irengangitwo na mundu gwitwo deputy president nirega gukorwa kiaria na agekirira nganja ruhonge rwa ugaceru rwa intelligence ni tondu ule rukoretwo rukiruta wira na uigiriki waru ni tondu turoka rutani o magiro gukorwo makimenya maundu matanahanika kana makienda kuhanika bururi ni kurikana tukoretwo na mathina tama to ni kurikana shock hola ni kwa hutu kwa miri magana matano adora metwarite kuo magathie maka fast makehinga kuria ginya magakua maraingi muno na ukagia andu aria makumathika na bururi gutuika ku intelligence iria njega muno mwena wa Africa no matiamenyaga uria kurathie na mbere ni kurikana he kimwana gya Kangemi kana rikana kioragire airetu 25 na njiguanga ni kiarekio kiogono gigicoka ikirekio na ni kia limit no gigatwaraga andu hani ho ndirateire ndirate uria ungi haria mwena ucio akasarani ndukani kurikana he kairetu ka university korire na gekirwo exactly this ndudu agekire ni gutuika gatia koretwo karutitwo ki room no ni kurikana gate mangi to gaiju ikonike kunia riu ikoneka ni no kuoteke ni ritual killing no kuoteke ni na muno maundu macio ma ritual killing kana serial killer wiho ureka atia urauta mitugo iyo na ni thithi muno ni kiundu gia thithi muno ati tabururi turathitukira miri 13 na titigane kiroto ndio kana tungia kimiona tiko kinania ni kugia te miri ucio mundu uri ureka mitugo ni agenda ni athi na mbere ke na mbere na ke oguo riu ugakoni kiundu gia thithi muno na igakorwo ni gia thithi even more tukironeka hindi atwina thogothogo eno ya gisiasa andu mo makenda kuwa ni thirikari raruti wira ucio ndi yokona riu ona no lose kiria focus ya ku investigate no gwihoka hihi nanga itu ateithie ihonge iria cikuo Peter ni agweta ni nyingi kwi DCI kwi NIS na kwi military police no the meke meguku na kwi police kwina administration of police kwina general service unit na all the ungi matarawira ucio marongoreirie ki kiria usalama witu na muno matura-ini to ne tuikara nao ri guko ni mareka uchunguzi makamenya maruta macio riu ito mateithie getha meke ati no but kindu kia kivata muno na agency ni marajirie horo ucio nete wene kiundu ta giki gikika theiria andu makomena uigiriku mundu tongoretie honge icio ri
nĩ kwĩyeheria heragia because you have failed aiko maũndũ macio no mekĩke Nairobi rĩ DC ya Nairobi nĩ atĩereka NIS ya Nairobi nĩ atĩereka makoretwo ku no mwaka mũndũ eyeherie nĩgetha ahe mũndũ ũngĩ nafasi ya gwĩka atĩa ya kũrora maũndũ macio ũrĩa mahana no nĩ ũndũ maina nĩ ũndũ wĩna thithi mũno na Ngai ateithie mũno especially family iria itereirwo ciũrĩirwo nĩ andũ tondũ tũkoretwo tũkĩona magathĩti-inĩ magĩtangatha missing person na tarĩu no meru missing person rĩu ratuĩka arathire maandamano na amwe rĩu acio amwe nĩkĩ mahota kũhi gũkorwo amwe nĩ wacio ahoere mũno aciari tondũ ona nĩ ta mũciari nĩ njue ruo rũrĩa mũciari aiguaga mwana wake akuĩte na rĩu akuĩte gĩkuũ ta kĩu mama is a very difficult thing Ngai witũ wa muoyo amũhe thayũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ thĩna-inĩ ũcio nacio borithi igĩkĩrute wĩra wa narua marutĩte 13 makĩ-make sure nĩ maka atĩa nĩ mathiĩ kũrora guothe tondũ raigua ndĩrona ta kwĩna maĩ mũno ngĩrora mbica cia kĩmwana kĩrĩa kĩraikũrũka kũruta na nĩ by the way ndiũĩ kana getwo Wambua nĩ mũikari wa nakũu Ngai akũrathime mũno mũndũ ũyũ Ngai akũrathime mũno ona gũteithia wĩra-inĩ ũcio Prof ũrona ta nĩ hambugi yatereire mũriha nĩ hatũtereire makinya nĩ tondũ you know mĩrĩ confirm over 10 confirmed kiri 8 but you see tugĩthiĩ na authority no nĩ makinya mĩrĩ mĩingĩ mũno ĩtanyihĩire 8 more than 8 megonia andũ magekĩrwo ngonia-inĩ ta kĩndũ gĩtarĩ bata na otoguo ndĩrera mũthuri Alex nĩ atĩ ona tiga nĩ kĩroto kĩratũmire rĩ tũtingĩamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere it's funny Ikitobe tuge atĩrĩ kiumia gĩkĩ rĩ okorwo nĩ niĩ President Ruto nĩ ingĩkorwo ndĩhairwo mũno ũguo niĩ in the name of Jesus Christ nĩ no kũmũhoera tondũ ndĩ na maũndũ maingĩ ngĩka gwĩka tondũ kiumia gĩkĩ hatirĩ bata wa kũmũhenia nĩ kĩritũ mũno gĩkĩ nĩ kĩritũ na hana ta mũtongoria ũikarĩte harĩa ũrĩ nĩ ũkwenda mahoya nĩ ũkwenda andũ makũhoere na njĩra ciothe tondũ tũroiga atĩa already as we speak president ndarĩ na cabinet na andũ acio mararĩ cabinet rĩ aingĩ nĩ chief campaigners yake na tondũ mambĩrĩria kũgĩa na discontent wambĩrĩrie kũmenya atĩ matinatoka mĩciĩ yao ũguo makenete nĩ andũ arakaru mũno rĩu gĩkabu kĩa andũ arĩa mena grievance wongerere mawaziri rĩu over and above Gen Z wongerere mawaziri handũ harĩkũ ma-PS na arĩa angĩ othe rĩu nĩ mambĩrĩria kũinaina tondũ angĩkorwo cabinet nĩ rathire rĩ ũrĩa ũtigarĩte nũ rĩu andũ nao mambĩrĩria kwĩbanga na njĩra ciao ũraugaga thirikari nĩ gũcokanĩrĩra rĩu ĩno nĩ gwĩka atĩa tondũ andũ makwĩbanga na njĩra ciao ũguo kiumia gĩkĩ gwĩciria gĩgũkorwo akĩ-reflect ũhoro ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa mĩario Raila Odinga nĩ oiga we ndegũthiĩ mĩario Gen Z nĩ roigire mĩario gũtirĩ na roiga ona Raila angĩthaka nĩ egũthiĩ kũgeithio ngeithi icio cia nĩrakĩmenya Raila agĩtuĩka ngeithi icio ũhoro ũcio naguo tondũ mĩario nayo ĩratuĩkaga ĩkũresolve issue ĩno yake ya Gen Z no nĩ waigua ndĩrĩ ũndũ ĩgwĩka wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ wari ũhoro wa Kware killings na nĩ ngwenda twarĩrĩrie makĩria no tutakinyĩte Kware killings umenye Gen Z moiga rũciũ nĩ makoimĩra na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa ikuũ icio ũguo solution to it yethwo na already tukiaria ũguo rĩ twĩna IG mũgeni acting tondũ IG ũrĩa wakĩrĩhoneka atĩa rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ bũrũri rĩ na njĩra ũrĩ ũrathiĩ atĩa ngĩona tũcokete handũ bũrũri wĩtagwo Argentina wakinyĩte Argentina atĩ gwatuka wĩ muoyo ugacokeria Ngai ngatho gwakĩa wĩ muoyo ugacokeria Ngai ngatho tondũ muthenya mũkua nĩ ũndũ wa demonstrations against dictatorship ya hĩndĩ ĩyo na maũndũ ta macio ũtukũ-rĩ andũ makadisappear so gũtirĩ kũndũ kũrĩ kwa disappear andũ aingĩ ũguo mũno na nĩkĩo kuona Argentina nĩyo ya producire major staff na nginya main support ya ICC International Criminal Court
tondu Moreno Campo uria wagwetagwo muno guku oimite kundu kuriku kundu kuu na andu aingi muno ni undu wa disappearances iria ciari kuo riu tura hope disappearances icio itiguthii na mbere tondu riu all these others are cover up ndikwenda kugia na theory ya uria kurahanikire kware but it's very clear that one either kwina cult ya muthemba ucio or two mundu hetwo contract akagiraga andu aria mararia identities cia andu aya ni ikwendekana muno magika investigation tondu kuga ni cult ni ta kuhitha tondu cult ino ri ndirakiuraga everybody na ndira no nginye ko irakirora andu aria makiriho so identity ya andu acio ni very very important kumirora tondu wathikiria andu aria mararia iritu ania middle class uguo ti mundu ngikona ku kware utuike ati ne iritu ku kware moragitwo amoragirwo kundu kungi makare wa andu ariku ino ni dumping you do the class analysis tondu yo ni ugikuhotithia ati muiritu cio tiga ari mukure ni ari akinya ku tiga riu ararehirwo ri ngonia ni getha ikiona ku ari akinya ku it brings another idea ya kuhuthira our shanty places rural income areas as dumping grounds anya muici tondu kota ku escape tondu ku tutithiaga riu akona mundu ikaraga Runda kana wikaraga Muthaiga kana wikaraga Lavington kana Karen aigua ni kware ri akahinga ngathiti tondu cio ndamuhu akariga ni mwari wi handu ariku hau tondu ciana cio nyingi I want to see the class analysis cio ciumite na ni atia mekaga ukona airitu cio matiarikiirie hau ni dumping ground o tori ungia andu maikie Indian Ocean nigetha mario ni ing'ang'i kana hora JM Kariukio yagwo ugatwika hwe mundu wina kuria Ngong Forest aikarite akare mundu thihiti kare gakomuria tondu gwiciria I don't know why ciarigire kumuria but the mundu mumathai uria wonire Kariuki oigire mundurume utari na magego ureketio na ku wanyita ugicoka kumenya nu turari horo wake ni potential leader wa bururi ni nigetha ukahota kumenya ni assassination nigetha bunge kagea na investigation cia maundu macio so riu gwenda uhoro uyu naguo tutikambirie ku dismiss ati ni cult ati ni cult cia naku cult cia Kenya uria tuciui na tondu twigira makanitha maundu maingi muno ati makanitha maundu wambirie kuga ni cult uria ndohoro cio uria na kanitha makanitha uria tumoe guku Kenya ni manini muno makoragwo na cult icio cia kuragana tukumenya kuri hari mwe na kuria Western Kenya ya ri horo andu meuraga mathie na no cio horo ugithira kuri kavonokie tondu kanywe dawa ni ukuhona those are the things no mass killing ya muthemba uyu this is US oriental makanitha maingi ma US macio ma cult cia muthemba ucio mari na ku Western world no Africa gutikore tuna maundu mariku maya tondu ona ko ni gogona rirarutwo ya maundu macio maiku gitikinya ona guku ni ukuhota kwirwo ati ng'ania ni akorwo jini mandu maragi horo ma jini tondu horo ucio nduri cultures ine itu of any of our 42 communities it is not, we don't have those cults ogwici ona Chakahora we have said before it was not cult and we have said this with no contradiction na mundu athie atwire that was not a cult, it was harvesting of organs for an emerging organs market in the Middle East. I said this before. Now I do have waited for somebody to contradict me. Ajere Professor Noah Henania. And I showed you the market. Yekwira value in monetary terms. Yeah, kidney in the Middle East na goro in the Middle East. It is the highest in the world. Neon market here to is it a mystery that this thing is happening in Chakahora, which is next to the ocean? Why is it not happening in Webuye? Why is it not happening in Busia or Bugoma, the fastest
part of the west tondu kuruta ngoro icio gucirehe Mombatha nigetha cikirwo meri ithie ni fa. I mean, and I have been talking to our agencies we own this country collectively neito. It is important to dismiss agiondo ta ati no ne cult. That's a very simple and a very unsophisticated way. Yes, we need to look for the real reasons. Now, the real danger to human trafficking, and I have said this before, the danger to our society today is not human trafficking. It is not child trafficking. It's organ trafficking. Na to dina fata na mundu ucio woya kiri urenda ri ugacoka gaikia ku. And I said this before about girls tondu tihindi mambia ku disappear na nio easier na ukumenya horo wa South B mundu wa tukana Nigeria or something wakobraga rumu agakwirira ngari ugathie kuo muiretu ucio akadisappear ugia akadisappear mireo niwe icoka gwika atia. So this is not the second time, this is not the first time I'm saying this. That this is not about uhoro wa ati cult. No, there is no cult. That I can say. Dino ni biashara. Wako ti biashara ni punishment. Icio ndicio theory iria igiri ciĩ nacio. One, either turore kirathi kia andu aya nigetha umenye kiria kiratuma mathie. Two, ucoke urore o biashara uria wiho, organ trafficking. In Middle East is a multi-billion trade today as we speak. Our Eritreans will tell you, wagera Sinai desert, haha Sinai Egypt, okire oguo. Kairia kau organ ira harvest we muoyo. Refugees ara marora kuma Africa magithima whether wera Israel na kukogi. It's known. So turore na njira ndikiru tutige ku dismiss yo ni cult taru political leader okira in minister kane mundu wakira we suspect there is a killer on loose. There is no killer on loose. This is a very systematic business. Irathina ki na mbere ucoke urore age ya ciana icio tondu gutiri mundu ungithi kugura ngoro ya mwathi acha ira fata na ngoro ya mwathi kana kiria kidney ya mwathi arora miaka yake. So there are all these 20 years 30 years hau uguo tondu urenda gakoroke gethi na kidney gethi gukuiganga. I mean, let's be very careful about how you dismiss some of these things. They are very serious issues. Woni waku ni ureko mwiroreri tugithi na mbere na gugicira tu uragadio na maundu mane tondu ni matukora he maundu twaiguaga tugikura tukaigua ni mahanika mabururi ona tutoe hindi yo tugikura ukaigua ta gakoretwa ngandu ukaigua kuu niku ukerwo ni nja wa bururi kundu gwitagwo uguo maundu macio riu thaa ici megwitu nja ta riu me haha makurigicirie ro hau me haha Nairobi mahutitio andu aitu koguo ni ati ni maundu maratuhutia na njira nene niki kiraria kiria kingi tugithi na mbere no yaguririkania ati twina muhotani wa ikereka ria keri thiini wa ithaa riria kuma thaa 1 nginya thaa 2 na box ni ithano na gutire box itari na kindu hinya *317# *317# ogwikira gatakata ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 wikire mbeca icio irio ono nekire na meri matatu 75 79 sagura box imwe hari ithano na ni ugukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya mbeca cikuhinga 500 kwithukira *317# ikira gatakata ga ciringi 70 nginya 1000 sagura box imwe hari ithano na ni ugukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya 500 tamerithetie gwiraga ndari atiga gukihanda Muthuruti Alex Mwathi. Yes. Nitumenyeraga na tukahiuha muno guteaniria kana no tuge guteithia andu thaha turu honge iria ciehokeirwo mawira maya ri no mara mewira na makoretwo mario wira na it's quite unfortunate ati andu aria tukuithagia taru na caka hora twakuithirio makenji na ni wega to ni wakire munene ku no nginya honge iria cirari mu ni kuruta wira ni cia uko cia answerable then haha Nairobi ri tondu no ko ni haimba kasi ona kuti Islam timotito ni kundu maitho-ini ma andu ndukuona ta twagiriirwo gukorwo tugicoka thutha turie kana na andu aria twihokeire wira uyu they are competent enough kana ni andu matari na uigiririki. Ni ndagweta hu kabere uria mabururi maria wona wena uigiririku muingi mune akinya handu akoiga kiundu giki ri
nä gä kä ka maitho-inä makwa ti nä ndä ragä kire no to gä kä ka maitho-inä makwa rä gatirä å ndå å ngä no ndä eheri nä getha he må ndå å ngä å gä korwo na maitho kana tuge Kameme aya tigire andå rä nä andå no meo nä investigation na NIS arä a magä thiaga kå menya å horo arä a Haji kå rikana Haji nä ararå gä kä irwo må no nä må nyinyi wa må tongoria wa bå rå ri nä kwaga gå korwo na wå igä rä rä ku okorwo nä guo nä maå ndå ta maya aronaga agakorwo akiuga atä rä maå ndå maya mekä ka haha tondå ndiå kana nä å ririkana India nä kwahå rirwo bomu hoteli na minister of internal security yake resign aikorwo andå no maingä re bå rå ri wakwa na mahå re ndä må tongoria apana na ndimone na andå akwa matimone reke hei må ndå å ngä å ngä ka atä a gå korwo å gä cirithia å guo na må no he maå ndå merä he uchunguzi å rä a å gwä kwo wa mä rä ä no wa kå rora kä rä a gä korwo kä rongoreirie ä kå ringana na kana kwä ciäga cia mä rä irutä two mä rä-inä ä yo itemangä two atä a yå ragä irwo kå nä wakå he kä å ndå kä gå thiä na mbere na njokere njuge andå å rä a å raririe ira wa borithi ndanoiga nä cult ararongoreirie kuga å rä a mä rä ä yo ĩtinangä tio rä nä kuonania hena trend to nä airĩtu anyinyi a mä aka 18 å guo nä aroigire å guo na aroiga no kå hoteke no gå korwo hihi nä må ragani serial killer no gå korwo hihi nä rogue medical practitioner na aroiga no gå korwo hihi nä kä na korwo nä cult activity na maå ndå macio mongä na aroiga rä u rä tondå ici nä iria å ngä rora warora rä immediate reaction ä rä a å ngä korwo nayo no nä magwä ka kä uchunguzi kä å rä kä woria atä rä rä kana kåheo andå angä aya nä arä a mathomeire wä ra å cio tondå nä mathomeire nginya forensic andå arä a the best of the best yes tuikire tå hana å rä a tå tahotaga gwä thondekera bara civil engineering yanjirio Nairobi University gwä cia 1971 civil engineering gå thomithia kå imagine ma civil engineer marä a mathomithĩtio kuma hä ndä ä yo na rä u kwä na university yaku ithano ithomithagia civil engineering he ä rä a ya må rå gwä two Peter ĩtagwo Mũrang'a na Dedan Kimathi JKU Art Nairobi University Moi University TUK Nairobi TUM Mombasa university haku ikumi nä iraruta kä ma civil engineers no tå kä enda gwaka bara tå gä ra andå China ta rä u å ngä rora haha kabita nä athia agathiä agaconoka agakora kamå taro gagä enjwo ĩkaga karabat na karũgamĩrĩirwo nĩ macaina erĩ arĩa makoragwo na makobia meho ona ndigwĩciria nĩ mainjinia icio ngwĩciria makoragwo marutĩtwo mĩciĩ nĩo marũgamĩrĩire andũ aitũ magĩka atĩa makĩenja kamũtaro to maga kũrũgamĩrĩra mũndũ witũ ndangĩaka kamũtaro kega fact rĩu rĩ hihi hakorwo nĩko hĩkĩ tũhotometio ũndũ ũcio atĩ ona twathomera maũndũ rĩ tũtiraruta wĩra twĩna ngoro itũ yothe nĩkĩo ndĩraga andũ angĩ mũthenya ũngĩ ũndũ ũrĩa wĩ raithi mũno maica-inĩ nĩ kũ point finger harĩ mũndũ ũngĩ tauga arĩa nĩ oru rĩ wĩyeheragia responsibility yaku harĩ maũndũ-inĩ macio no tũgĩcokera maũndũ ma Kwale rĩ njokere o rĩngĩ nĩ maũndũ mena thithi mũru mũno nĩ maũndũ maritũ as a country nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno na ndagweta ndaiga atĩrĩrĩ ũmwe nĩ kũmenya mĩrĩ ĩyo nĩ yaũ nĩ yarĩ nĩ ya those details na nĩ kĩĩ gĩgĩkorwo gĩtũma kĩ andũ acio mwaragwo tondũ andũ a thigari mena investigator forensic medicine mena ũndũ wa kũrora no he angu ĩrĩa ĩngĩ nene mũno na nĩyo nditũ mũno tondũ nĩyo long term maũndũ ma mekĩkire atĩa twĩho both uririkane hau hena neighborhood kinene ona utiga no Kware nobody knew na thigari nĩ kũrĩ every corner na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona ũronete until the 13 bodies were found na ũgĩthikĩrĩria nĩ tondũ nĩndathikĩrĩrie review ĩyo rĩ na rĩmwe maũndũ marĩa andũ amemerekia nĩ mũkona na kĩgathi gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ rĩ
ni kuonania ta muiritu ucio mwe uria sister yake wa ararotire gwishia akwite ri almost 15 days ago kuni kuonania ni maundu mathiite na mbere gwishia kwa 22nd June aikodra ahuriro thimu 25 au madacokire ni 25 25 iru imagine kuma 25 hihi niwe wari wa mbere kana kwari na angi you know ura nduri gatiri kindu gikite more than 10 days mere gukagikaga atia ikagio hau kuma 25 kana ikirio muthenya umwe that's a different story that borithi magika uchunguzi na magwika no riri moruta macio magwikika atia twiho ithuothe thigari na ithuĩ wananchi he kaundu gatarathi wega ntwagi gukororwa muno thank you ndetono tugitigana na prof no ahutia cigie mundu gwitwo Raila ni athire kuira na ngwice ni aronekire gukirakario ni ndeto yo akiuga ndagukiaraniria na thirikari na thakame moko koguo miario gikuti miario yake na arakiuga miario ndegukimienda na tuka ni kirega gucererwo ni jesi Gen Z na magikimugeithia ni tondu ni onekaga ta kwenda ka handshake leo ni aroneka ta muthenya wa ira ni arumire na hinya muingi muno kuria mwena wa Bakasi na araugo na miario ndekumienda gwiciria no kunyitirania maundu maria marathi na mbere na nikyo kugaga mugathe William Ruto na bururi ena kibarua kirito muno na ndigera gwikora hau ari so ni agadi ngoro yakwa no ihore no tware marua ta Kameme ni hata gutwara marua ta Kameme tondu riri ni kiritu na gwiciria Raila we mwene ndarathia miario no ni arahuthirire uhoro ucio wa Kware ta gitumigia gutwika ndeguthi na kundu kuriku ni gacirarethaga arethaga ciaga ni gacira ni aronire gacira kau ni karokire na karoka gekega tondu uhoro uria andu ria manyitite uhoro ucio ni maunyitite na njira ndikiru na no rito muingi muno uguo ni aronire gacira kau kari kega akurira no riu gukuga thirikari ina thakame moko no to uguo riu andu maroiga ni cult tondu ni gutuma uretha gitumi kimwe ya kugiria uchunguzi uthie na mbere na ni ndi mundathite mutambo umwe wa githungu handu thiaga Wednesday kwaria ni ndagwetirio uhoro ucio tondu twaragia o macio thutha wa Chakahora aire tukuria South B ni kuririkana uri no twende kwaria riu tondu ni hindi ria mbere turaria na Gikuyu uhoro uyu na tondu no ukorwo hi 50% or more ya ire tu acio mari hau Kware ni Agikuyu uguo hari bata wa gukiaria na nigetha Mugikuyu anyite uhoro uyu uri ohana turarwo atiri ni athomi ati thiini wa thi worldwide today gire organs iria iracenjio either kidney kana ngoro ni 250 per year na 10% ya icio ni irigo iria irigo na njira nguhi organs icio gutiri kundu cirutitwo na ni biashara ikiri nene ati irahe aria maramihura $840 million gatagati ka $840 million e biashara yo to $1.7 billion 1.7 billion at the highest na at the lowest $840 million icio ni besha shito ni 1.7 billion ni hakui nuthu ya uchumi witu thiini wa thi tucokanirie magoti maitu mothe nuthu yamo almost kuringana na financial bill uri ratanyaga almost nuthu yamo na kiuria kia tungienda kuria muno ri ni tondu Kenya ni tukoretwo turi at the heart of trafficking ya adu human trafficking ni tukoretwo na ungirora NIS na report ciao to parliament aria makihota guci access report ya NIS to parliament. One of the major threats, security threats to this country, ni human trafficking. Okay. Ugashoka karora twina drug trafficking. Na trafficking ya indo citagwo contrabands. Mithemba miingi indo itetikiritio. Riu ri ni kuria atiriri, is organ trafficking becoming a major issue in Kenya
na this time trafficking not from outside to Kenya but from Kenya to outside. Ucoke umenye Kenya niyo ina mathibitari maria maingi muno in this particular region. Mathibitari maria maingi muno mareka operations cia mithembe tondu bururi witu ni ukurite na twicokerie ngatho hau ni ukurite ati ona gutuika ni turathie India thonde ko mundu agithie India ni maundu maria maremete tondu guku twira operation nyingi muno in the major hospitals. Turie kiuria kiu kana aire tutayari no ukorwo kiria mundu arenda no organ na niki muiritu why girl and not a boy tondu muiritu niwe ukota kuguciririo guthie lodging tondu wathie koinange wambate ugu Haringam utuku njira icio ciothe ciuire iritu aitu ugu ndukunidi kugira muiritu kwa ciari yake tondu nirehete ki farafara ugu ni kuonania maundu maya ni tukwendwa ta thirikari kana ta andu a bururi uyu twambirie kumarana na njira ndikiru na mwena uriku ucio iyo ndithio rimwe na njira ndaya muno tondu taru Prof Lay you see taru tugicoka thini wa kesi ino ri no ni mundu rarutwo kwake nyumba kana kwao nyumba akahururwo thimu akauma akoima koguo ni mundu targeted na ona kana mundu wikaine ni athiaga uguo gatwirio ni ndaheanite rugano rwa muiritu mugikuyu undu wega kuga uguo muiritu ucio akihikio ni mu Nigerian. This is a well known story. Akihikio ni Nigerian aciari yake makakenera uhoro ucio muno tondu ari uhoro mwega tondu ni maguriirwo mugunda ndukane kemwe kana ikaigiri na magiakirwo na matie na magiakirwo kanyumba kega muno magekirwo itangi na ng'ombe ya grade hau na maundu macio muiritu magacoka magagithama magathia abroad itagwo Dubai magakombora nyumba na muiritu agagiuka gucera kukona maisha mega muno na niguo gwiciria muciari wothe wa muiritu arehoka tumaisha twa muthemba riku nigetha muiritu akua guceragira na tukuo twega na gakari kega na agagukugurira kagombe na tuindo tatu uguo muiritu cine ni akinyite kiwango kiu gia gutuika muiritu mwega yukureheire maundu mega. Riu muiritu cio ni agithire gwetha certificate ni agithire gwetha passport yake ndio ni atenda gwika passport ikoragwo na muthuriwe Nigerian wanyita na uyu igaga atirika tucige ha ciothe akawanduka muno no we na access ya nyamu iriku etie muthuriwe reke mwira ndiri hakuhi akiuria kethiete ku akiomberia kuria no ni mundu ni agia na kaundu kau gakuria ni atia guthiete muico-ini hindi ya muiritu atigirwo mucii agithie haria passport yari athire agikora passport yake na death certificate agakua Thursday no ni Monday anyita already ni haririo gucie no ngai wa mwiraga ni uguthie no passport yake oire akigura tigiti agicoka guku Kenya acoka muthuru akimwita kuka wikwa akiuga ni njokire Kenya ngorire this and this and this and this mwanake no kudisappear na kia disappear akimenya mpaka wekate woneka ugikorwo wathomaga mabuku metagwo James Hadley Chase tondu mo twathoma turi andu anini no waigu tari kamwe getagwo The Coffin from Hong Kong riu ria gwagikagwo rugano rwa gitaririo riu mwanake tocio iyo ni biacara ria huraga akaruta muiritu ucio eguthie akuire kuu kuma operation macio indo iria ciothe cikubatikana cibango uria ciagwo kubangwo tondu thibitari na ni bukirwo in agacoka riu mwiri wake ukarehwo guku ucio ni undu umwe wa keri riu no oyo ni biacara yamba yarikanio nayo mwiri ucio warutwo guo ri ugacoka ugekirwo riu drugs iria ciothe ciagwo kuma Dubai naku tondu wi muthuri wa mundu ri no gutindangi akihutania maundu macio makurora na wi coffin-ini riu agakinya guku drugs igathii ko wona ni biacara igiri cianyitana ni endia organs na ni endia ki drugs mwanake ucio agacoka tondu ni agituika widowed ni widowa agokagetha muiritu ungi riu utoro wake biacara ria huraga ni riku riu Kenyans ni tukwendwo twirore muno na turore maundu mana particularly mwana wa kairitu wa kairitu tondu niwe uthiaga niwe umaga mucii agathii no mwanake ni tutwiragia muno no uyu wa kairitu uroima agathii ucio niwe twagirwo kurora na andu acio turakenerera ati maroka guku turehera biacara na ndu ciothe tumarore na ritho ringi
to nĩ maroka gũtũnia. Yes, tondu waigua nĩ biacara nene 1.7 billion dollar biacara itekiragwo nginya rekondi-inĩ cia mabuku na World Bank wathi wa mĩkoraho ndĩrĩ ho ĩyo ya organ trade tondu ĩretwo ya organ trade tondu thĩna ũrokĩra ha tondu ciĩga icio tũraria ũhoro wacio itirĩ irahota kũ produce in the marketplace. Ũhoro ũcio hihi nĩ ũrĩnyihanyiha hĩndĩ ya nyamũ ĩno ĩretwo technology ĩno ya kũ produce biotechnology yakinya hau rĩ au hihi ũhoro nĩ ũkũnyihanyiha no kahinda-inĩ gaka ndũngĩhota kũ produce kidney in the marketplace ndũngĩhota kũ produce ngoro in the industry technology tũtirĩ tũragĩa nayo ũguo airĩtu aitũ marĩ hatari-inĩ. Thank you. Ndĩrenda mũtu wa mũico tũtirihe ndereti ĩno nĩgetha twĩkĩrie tũcoke na cia siasa kidogo. Gwĩciria wega no tũikare twi very careful na mũno ndirikana nĩ ũkũririkana hena mũirĩtu wanyitirwe na agĩtũmĩrwo mbeca nyingĩ mũno hundreds of millions nĩ boyfriend wakwa acoka gũtũmagĩra mirioni 200-300 rĩ hena ũndũ wathiaga na mbere. Twĩhoke atĩ nayo andũ a siasa matikuoya ĩno ũguo Raila aroiga atĩ thirikari ĩna thakame moko-inĩ na uchunguzi ndĩkĩtwo. Mangĩrendire mũno ikorwo atĩ nĩ karũgano karĩa karĩ ga Gĩthũrai tondũ arĩa maratho Gĩthũrai maraikĩtio rĩrĩa kũratuĩkire nĩ airĩtu rĩ marona rĩu karũgano nĩ geka atĩa nĩ kehera. Twĩmenyere mũno tondũ nĩ twatuĩkire andũ a matũ ũrĩa Bible yugaga you're very quick to hear atĩ tũtigũtũmĩra maũndũ maya connect na maũndũ marĩa matakĩte matakonainie because the problem ya thĩna ũcio andũ aitũ reke ndĩmwĩre nĩ gũtuĩka mũtikaingĩra na kũmenya nĩ kĩĩ kĩrekĩkire tondũ no nacaka hora ũrĩa gwathire gwatuĩkire nĩ etagwo Mackenzie na gũtuĩka nĩ cult nĩ kĩrũgano gĩkĩ kĩrĩa gĩatũmaga andũ makuo ũguo rĩ nĩ kĩeherire tondũ rĩu onake we mwenyewe rĩ magĩgakua andũ erĩ atatũ ana rĩ no Ngai akorwo ari mũgũrũki tondũ ga wakuo nĩguo gũthiĩ heaven no akorwo ari mũgũrũki kana akorwo he kaũndũ kau Peter aroiga karĩ ho no rĩu tondũ twahotire kũ blame andũ tũtiathire gwĩka kĩ tũtiademand uchunguzi wa kũmenya nĩkĩ gĩtũmi gĩakĩũraga no rĩu ona kaũndũ ta gaka twanjia kuga tũtigũthiĩ dialogue atĩ tondũ nĩ korwo thirikari nĩ ĩroragire andũ harĩkũ thirikari nĩ yahotomire ũndũ-inĩ ũcio wa gwĩka atĩa gũkorwo honge icio tũkũgwetete itiramenya maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere na no mangĩrathiĩ na mbere korwo ti kĩroto ũguo ũroiga na nĩ ndathikĩrĩirie karũgano kũu mũirĩtu ũcio akiuga nĩ korwo ataratire na mwarĩ wa nyina na mwarĩ wa nyina nĩ anegenaga mũno nĩgetha athiĩ amũrore. Rĩu no tũngĩtuĩka nĩ tũgũcaria maũndũ easier njĩra kacira kahũthũ ga kũpenya tũtigwĩka uchunguzi ũrĩa wĩho. Ũrĩa tũkwenda tuĩke ta bũrũri nĩ kũ-demand borithi ndĩgatũtware ng'ano iratũtwaria cia kahora makorwo na uchunguzi wa kũmenya 1 nĩ aya 2 nĩkĩ kĩramisi mĩrĩ-inĩ ĩyo 3 manyite mũndũ in the shortest time possible nĩgetha maũndũ matigekĩke rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Tũkĩnĩkĩrĩria mũthuri ti mwathi thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ competence ya mũndũ gwĩtwo Haji rĩ nayo ndeto nĩ ĩgũtangĩkĩrwo the tondũ ũmenye ngũcokia thutha hanini before deputy president arĩtie ũhoro wĩgiĩ mũnene wa rũgano rwa ũgacerũ nĩwe tũrarĩ nake kũrĩa kwa DPP na ara confess na arauga niĩ nĩ ndahũthĩrirwo nderirwo nĩ ndekire na chapter ĩyo macũngĩrĩrio nĩ macira maingĩ mareheririo magoti-inĩ then nĩoka haha nĩ ekĩrirwo nganja nĩ twambia kuona maũndũ ta maya ona kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kwĩhuga nĩ twaregire ũigĩrĩrĩku ta andũ as Kenyans nĩ twaregire tondũ twendaga maũndũ marĩa mareka atĩa maratũkenia in a short time na ũgakora ta rĩu appointment yake rĩ waima DPP na nĩ oiga nĩma no ahũthĩrirwo meaning ndwarĩ independent meaning ndwarutire wĩra waku na nĩ waheo wĩra ũngĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũrute ũyũ ũngĩ waheo na rĩkĩo ũraiguire ona ta rĩu cabinet ĩyo na twarĩtie maita maingĩ gũkũ mũndũ witũ ĩyo ĩrarĩ ho maita maingĩ nĩ tugĩte ana kũmincha ao nete mekĩte nĩgetha makona mahote kũrũgamĩrĩra
a ministry teo ito kwenda mundu wirutaniirie kiundu-ini na the age is not age taru ndegwa wa Safaricom na miaka igana I think is in early 40s no ni arona nia he undu angika na arugamire kiundu kinene aya ari maroiga ati dekire pharmacy na online ri icio ti urimu the bottom line is ugiagwikira mundu wina uigiriku utiri hindi wira ungirutika to mundu athia kwe justify kuri andu ari angi no iguire mundu gwitoka cagua na gucoka gutuika tima ati wathie ku ambire kuingata andu aria mari kuo ara moneka ki ta mangikorwo threat kuri we tondu normally mungikorwo utari uigiriku wira-ini utuike munene undu wa mbere ukorwo gucaria ni ari kwaya meguku mangika atia mangirwa nani fukuza wao nginya kaundu gekate ukahotoma but appointment taru bunge na ni ithu turacagura bunge tukaria no ni representatives aitu whether we voted for them or not nio matongoririe mathi gwika uchunguzi wa mundu witwo Linturire maruge Linturire na maitia yet evidence ya rutirwo ri ona mundu tare wathi igoti-ini no woni undu tocio so meaning that onare agithi guchunguzwo hena kiundu kiu kia mundu witu na mundu witu no mwakeke atia akorwo ho tukwendo ta bururi tuherio undu ucio wa mundu witu tukorwo tora mundu urio angihota gwika undu thank you gatho cia mwanya twambe twikiria wewe mitambo-ini ngucokageria ngatho muno ngwira niwe boss witu haha twina engineer na professor afana mchezo niwe kusema na ni njokagia ngatho muno wakiria ndakimenya ati ni nyingi ta muthanga wa iria no ni ucagurite Kameme TV na nigetha tukorwo tugikiaraniria hau kwira no ngekurutira ngobia nenda twikirie nigetha tugicokererie tugetho tiri hendereti na maundu ni macenjetie muno okay no ndina bia mbere nene na niguka na muhotani witu wa ikire karia keri kwetukira *317 hash ikire gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe box ni imwe hari 5 na nigetha wihotanire kimanjika kiambirio kuona hura no wihotanire nginya ngiri 500 kwetukira *317 hash nenda tuikirie na nigetha tugicokererie professor riu ndereti ya my brother ni acoka tuikirie gathie koraihu urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya